Rĩrĩa gwakinyire 2022, President William Ruto akiona nĩ ekwenda deputy president, arorire acio angĩ mothe marĩ kuo, no nĩ onire Rigathĩ wa Gachagua nĩ wagĩrĩire, na kwoguo nĩ amenyire wega Rigathĩ wa Gachagua nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtongoria kĩrĩma. Ũmũthĩ ũyũ barĩa ndĩrĩ ũngiuga kwa Wanjikũ, tondũ niĩ ndĩ kũrĩa marĩ matirĩ maracenjia Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo ate mũtongoria wao. Arĩa maramũcenjia nĩ arĩa anene arĩa maraikipia marecia no matuĩke deputy, na andũ aya marora mathurĩtwo kuma 1997 na gũtirĩ kũndũ kũngĩ marĩ mathiĩ. Mere atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩa kũgwa nĩ kwaga ũrũmwe, na njuge maũndũ acio mothe marekwo matirekwo nĩ ũndũ wa Njikũ, tondũ nĩ tũigirwe kuna statement ĩnyitanĩtwo nĩ mambunge makiuga nĩ tweranĩire mau mau loans, kuna barabara citũ iria twerirwo itarĩ ciathira. No ũrĩa gwekirwo bingo ya Uhuru Kenyatta, andũ magĩũka makĩmena na makĩruma Uhuru Kenyatta. Ũmũthĩ ũyũ nĩkuo mararuma mũndũ egwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Ngenda kũmwĩra ibinda no rĩrĩ, thutha wa kũrĩo ũmwe ũmwe rĩ, gũtirĩ ũgakorwo wa kũmagitĩra. Njuge kĩrĩma gĩtigayũkanĩte nĩ ũndũ kĩrĩma nĩ aikari a kĩrĩma. Kĩrĩma ti atongoria arĩa mathurĩtwo gũkũ kĩrĩma. Na nĩ tuona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na declaration ũyũ yekwo na ũyũ nĩ atongoria meka andũ ma kĩrĩma me thutha wa Rigathĩ wa Gachagua. Na thaa ici niũ ta mũrũgamĩrĩri wa atumia Kirinyaga County thiũrũrũkĩte ground wiki ng'ima, na handũ hothe ndathiĩ nĩ ndĩroria andũ aitũ me thutha wao, na maratwĩra igana kwa igana me thutha wa Rigathĩ wa Gachagua. Koguo acio marenda kũruta statement na declaration no meke ona ciakinya 100, no kĩrĩma Mount Kenya, na okorwo makĩrĩ na irĩma ciao ingĩ, kĩrĩma kĩrĩa gĩtagwo Mount Kenya region kĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua.